Adwaru yomuriega. Bwana asifiwe. Muriega andu a Ngai. Ngera guoko gwa gikoni uranyona uguo. Tuthie turanire guoko. Ngai uria urathimanaga. Aro murathima. Itondo wa guka kunyitirira kairitu gaka. Aria mwikuria thutha. Bwana asifiwe. Ndienda kwanirira muno tondie na mumero mwega. Na noguo ngahuthira rucio kiroko kuhita ngima. Nijitagwo Pastor Ben. Na utagia na kanitha uyu haha. Wa IPCA kana kanitha wa Idi. Na waini omuthi ndio muhonoku tonjukirie ndio muhonoku. Na ndio muhonoku bai hwaini na ngurara ndio muhonoku. Na rucio ngokira ndio muhonoku ngutura uguo. Ndienda kwaria ciugo igiri tuhoere muiritu. Muiritu ni mushirika wakwa. Ni mushirika wa IPCA. Na ngwenda kwaria o ciugo nini. Ciugo ici ndikumwikiria inyue. Ndienda kwariria ainia maikarite ha. Toro ni ndi muini na ndi muhunjia na ndi mutangathi. Na ndi mutangathi ungindehera nyenye cio hunjia. Ni tukuhingicana to ti kuhunjia ndirahunjia na gikeriku. Ungindehera ndeto cia kihunjio ndi gwakwa muci. No uhe uhoro mwega tondu kou nie ndire muhunjia wao ndi baba wao. No ngingoragwa kwa wira-ini aruti aria kwa a wira matinjitaga pastor manjitaga boss. Tutingeigeria maundu macio na wira. Na tondu ndanete mwihaki wa hinga auga neguka guku. Ni ngwenda kumu address angikorwo eguku. Taura mundu ucio murigainie umwire atiriri ndaguthaitha. Ora mundu ucio murigainie ona inyuĩ mwire ndaguthaitha tigana na maundu ma tuhu. Mwire maundu ma tuhu matigaguteithia. Pastor Ben tiwa gwandiraigua aini makiro ni mekwanikwo makamaka. Niona korwo no ne akwa ndijaga no iteithie bururi uyu muno. No iteithie bururi uyu muno. Tondu mbica no irutithio igirwo twana thari necorwo body parts na ritwa handu ha gucoragirwo turia twa gucorwo monio ya biu na biu. Okorwo ni maitho makandikirwo eyes madi maikurugite uguo. Mathie mabundithio he handu hokinya mwarimu agakunĩka na guoko akamera hetagwo no go stone. Because undu umwe there is no way you can subject people mature medagirio guoya. Rekei ndimwire andu aitu no wecirie ni wihithite muno. No he maundu matatu utangihitha. You cannot hide yourself from God. You cannot hide yourself from Satan. And you cannot hide yourself from yourself. Wihithe wega ni wega Swido account ni njega na icama muno. Ndanathondeka imwe ni njui. Ni ndanikirwo miaka na mfululizo. No muthi uyu ndi mutungatiri. Because I no longer hold or sit on my past. Na aini gwenda kumwiro tigai komaka ni undu wa mundu rauburia past cianyu. You are no longer living in your past. Na ni ndie tigiraga ni nyane kworo ucio ndona mugitia cai hagira yo curu niguo nyika kahora. No gutire hende andu mangiukagira ati wokira nginya ndungithie guthoma Biblia uratengera page ini ya mundu kuona kana we mwanike. Let me tell you, you will subject ado into your fear. But let me tell you,
There are two things you cannot avoid. You will never avoid age and death. Tule kola miaka. Taru no posti makeria ma miaka ite. Ategira wega thuri gakorogera ge andu na waete achai. Tule hende posti makeria ma miaka ite. Ona ore wanyanikaga ni anogire. Na niĩ ngĩtuĩka mũtungatĩri nake ndiwe harĩ akoragwo. Bwana asifiwe sana. Actually mwana wanyanikaga nĩ akuire. Niĩ mũthĩ ndĩ mũtungatĩri. Ora ngari ĩrĩa ndĩrathiĩ nayo. Ora mũtumia ũrĩa wĩ nyũmba ndĩrenda kũrĩkangia haha nga mũbamĩrĩ. Ora ciana ciakwa ũrĩa ciĩnjetereire ikanjĩte baba. Because there is one thing you cannot do. You cannot block people from their direction. Ndũngĩhota kweheria andũ direction ĩrĩa marathiĩ. I don't care if you are here. Ona rũciũ ũkĩra aciana ciakwa. Tondũ niĩ cia Pastor Ben nĩ atĩ ũngĩheana tiga gũte mũtumia. Tarĩ niĩ wa mbere. Ona ũrĩa twĩ nake nyũmba tũngĩhĩtania onake no gũthiĩ. I am not a prisoner of sadness. Ona asifiwe sana. Ona ucio tũngĩremanwo theca hiũke thikũ cigana ona makeca ma idi nyone kĩmũyuthi mũigue pastor ena kĩ kaĩ Regina gũtera nĩ bishop rĩ. Why is the issue there? Lilia nĩndateirwo nĩ governor. Why is the issue? Mutumia Bill Gates na nĩwatongu thĩinĩ wa thĩ ndatigirwo nĩ mũrũme. Why is the issue there? Ero cio ngĩtigana na non issues. Ona korwo matha mwaki wahinge gũkũ ndĩmũrie. Ũmũthĩ no kũrara na mbia nĩ Magisi kana nĩwe. Ero cio ngĩtigana na maũndũ ma tũhũ. Mũndũ wothe wana comment akaruma mũini hau. How much did you gain? Nyamiai mũthenya ũmwe agathiĩ bengi adownloaderwo comments aneo ciĩmbia. Tiganai na maũndũ ma tũhũ. Niĩ ndiĩtigagĩra tondũ ũngĩnyanĩka mĩaka ĩrĩ nĩ wiki ĩno. Pastor Ben nĩ ekũagĩrwo kũndũ kũna nĩ arĩ mwana itagĩciarire na bunda. Bwana asifiwe sana. Ngui ĩngĩkũrũma ti news. No yongĩrũma ngui nĩguo Magisi. Ũgwati ũrĩa mũnene ũngĩka is to stop doing what you know best. Because of somebody who is practicing to know things. Na inyuĩ aini nĩ ngũmwĩra ũũ. Na ngũmwĩra mbere ya kamera ici. Tondũ aya othe nĩ mũtu maretha. Tũkũmba hwainĩ twĩ YouTube. Ona harĩa matwetereire haha wone hanyũkanĩtie nawe ngari-inĩ na mũtikarehe ũmũthĩ ndikwaria. Nĩ mũrakaru. Moka ngari-inĩ unasema nini kuhusu Martha Mwihaki wewe? Ngwenda kwĩra aini ũũ. Tigai kwĩhithanĩra. You are your own enemies. Thĩna wanyu ndũrĩ kũrĩ aya. Thĩna wanyu nĩ inyuĩ mũkuĩte. Tarĩu ũmũthĩ kũrĩ mũndũ wagire gũka tondũ nĩaronire Martha Mwihaki hinga auga nĩ egũka kũ. Nĩgetha woneke wĩ mũthingu, nĩgetha woneke wĩ mũtheru, ndũgũka igongona rĩa kairĩtu gaka. Magithĩ na ũkũhoera Mwathani ũmũthĩ tondũ pastor waku na niĩ Kei ndĩmwĩre mũndũ wothe mũhonoku na mũthingu ndakanoke kanitha wakwa. My church is made for sinners to come and get mercy. Mũndũ wothe mũthingu nĩ akenga thĩ ambatage matu-inĩ nĩkuo atheru marĩ. Ũthiĩ kuo mũtire na athuri 20 na kĩ na ciũmbe nyaingĩ mwarĩkania ũke. Pastor Ben ũikarĩte haha kĩrĩa gĩtũmaga agane tondũ ethĩ ĩrĩa waganu wĩikaraga. Tondũ korwo andũ meciragia waganu nĩ kũnyita mbũri, okorwo andũ meciragia waganu nĩ wĩici, ĩno thĩ tũikaraga ona gũciarwo gwaku waciarĩirwo mehia. Niĩ kanitha wakwa ũkaga andũ aganu.
Muriega aganu wenzangu. Bwana asifiwe sana. Kanitha wakwa ndoka andu athingu, mundu muthingu ni athie matuine kuria ciumbe inya imwe. Kau nikuo uthingu wikaga atia? Kanitha wakwa ukagwo ni andu mahinyirikite, andu methi, andu marenda kwira Ngai, we need your masses. Father, we need your masses. Niona mungehota kuruta murevi mutaro mukuei mundehere. That is whom I was sent for. Jesu ndokire guku ni undu wa andu athingu. He came for sinners so that they will make no mercy. Nigetha mamenye tha tondu tari muhia ndungimenya tha. Amwe aria marandika aini aya manaruta mahu, mana yaro mene. What is the difference between muini mureu na mundu wena mukawene nyumba kana murume wene? Can somebody define sin for me? Jera ile hia ni ririku? Ria muini unyuaga bagi na mundu online uyete murume wene. So kiathia go comment Ngai Martin wa Janet akafanya hivyo na ria arandikira kwa murume wene. Ekaide mwire. We are all sinners, but what we do, we sin different. Bwana asifiwe sana. Utanamba kwandika muini tanecirie no cokie maitho na thutha onjire atiriri niki wekire giaku gitamenyekire. Amwe manaruta nginya mahu na namwe meguku eke ngwire hindi warutire ihu. You did not become a girl, you became a mother to a dead kid. Wawe muragani no ni wane kama ati ni wa Janet ni kwehura na nathi mwena gehura na mugate. Bwana asifiwe sana. Mwena gehura na ki ona tikaba ocio kuri aria mathiaga oguo makiumaga na bara nitule kwa tukue mehia maitu. Let me tell you, aini matire na shortage ya grace. We know where to take our tribulations. Netore mugaraba wa kwirire mundu. Netore mugaraba wa itekeire thakame. Tigai na irio tukue mehia maitu. Waigwa ndokwenda nyembo citu tigana nacio. Ona muthitu teithagia riu muciekeraga CD-ine, mugaciekera flash-ine, mutire kindu mugoraga kia muini. No gutuhinyiriria na no inyuĩ muratugura twathie kwiyethera mutu. Aini mutigatige kuhingura WhatsApp group. Hingurai tondu ithuĩ twendikagira andu aitu. Na inyuĩ murathikĩire baba. Korwo mutinathika baba ingĩrateithirio no. Inyuĩ nĩ nyamũ mmerete kwanyu. Daudi nĩ worĩagwo kwanyu. Mutikanatige kuhingura WhatsApp group. Na rĩu nĩ hĩndĩ mũrabatara kunyitana kunene. Nyitanai na mutikarekanie. Aria meguthie tiganai nao mutiari amwe. Don't be intimidated. Nie mũndũ ndarũgama haha korwo aigua ndauga. Haha ndarũgama ndauga wagocwo. Okorwo mũndũ naigua ndauga Julius Ng'ethe anganie kũgocaga ithe. Bwana asifiwe sana. Mwaigua ndauga Julius Ng'ethe agocwo. Ũrĩa ũkaigua ndauga anganie kũgoca ithe. But let me tell you, ndũgũtua andũ ngombo cia mehia. Na ndũgũtua andũ atĩ ũmadifainage ũrĩa marĩhia. Ta we wĩkĩ. Niĩ ndĩ mwĩhia na nĩkĩo nyinaga all Sunday. Ndĩmwĩyona nyona wa niye Bwana asifiwe sana. Lekei aini ũrĩa ndagwĩka aini ndikũ defend waganu wanyu tondu nĩmuona inyuĩ mwagana ũrĩa mwetereirwo nĩ mũtharaba. No Ngai nĩatige gũteithio wĩra. Ngai akorwo ndagwĩtire ũmũteithie kũ nyũmba atĩ ũgatũmbe kĩngĩ. Angĩkorwo ndagwĩtire maica makwa tigana namo. Tigana image yakwa nĩ batairwo nĩ ciana ciakwa. Na imwe cio Ngai tondũ nĩ ndĩ nginya nene ndaciarĩte ndĩ 8. Imwe cio Ngai ona imwe nĩ irarua mwaka ũrĩkũ. Na no ciana ciao. Bwana asifiwe sana. Mũrĩmaigua njugĩte nĩ cia mũndũ ũngĩ. Nĩ ciao. Cio Ngai na nĩ irabatara image yake.
na matuine ti kwa mundu ngai uri ore mwe wakirite ku magi ndiro rarumago ngai ndana kuruma hindi rore gwota ngadwikira nginya gathara mwaki riu murari horo wa magi twarie ma tukiarie ma no thiko ici wekira kamithi tumuhengi na gine gatiathirire riu muramakio ni magi ati ndekiraga agithie wini-ini rimwe nie thiaga ũguo na ndathiĩ kĩgongona-inĩ rĩrĩa ndĩrenda kũhuhia tondũ hatirĩ handũ ndandĩkĩirwo ndombwo nĩ Ngai atĩ ĩkĩraga nguo 1 2 3 ona gũkũ rĩ no ngarĩ inyuothe mwĩna tuo rĩu mwana ũrĩa ũngĩ ahee magũrũ nĩgetha aikare nayo magi ũrĩa waigua gũikara ikara ũguo niona gwakwa kũngiumĩra ũndũ ũtukũ na gũtuĩke no nginya njomoke mũndũ ũrĩa mũngĩkora nja mwĩra ũyũ nĩ pastor tondũ ona gwakwa niĩ ndakinya nguo ciothe njige kĩ nĩgetha mwĩrĩ wakwa wĩke atĩa no wandĩkĩire andũ tĩ no nginya wambia na nguo ĩno ũcoke ĩno Bwana asifiwe sana. Ng'ombe itũraga gũkũ na ngũkũ na itirĩ na mũtirĩ mwacianĩka. Bwana asifiwe sana. Ati wakora mũndũ na arandĩka gĩthũngũ kĩego gĩcia nĩ mũthũmu no athiĩte gũkinyĩra nginya ciĩga cia thiri cia andũ ciumaga mbia cigana. Waigua andũ nĩ mendia igana wĩthambe na umĩre nĩ ũkwendia maya. Bwana asifiwe sana. Watu waachane na maisha ya watu wale wengine. O mundu ni ahejio ni wake. Aini aitu ndamuthaitha. This is your high time kunyita noguo. Kwena launching ya njeru mugathie inyuothe. Kwena launching ya harusi mugathie inyuothe. Hindio na mwana mutugatiri call me I'll come. Ningoka gutabania igongona ria ehia wezangu. Aria athingu matikamũkĩre. Niĩ ngamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũgoka na iratani ndĩmũrie uma kũ anjĩka ũtanaigua nĩ nyuma kũrĩa na ndanengerwo ĩno ĩtagwo direct nomination. Mũthĩ wa cira ndigaturia ngathiĩ matu-inĩ njĩrĩtwo ingĩra mwana wakwa nyenda we nĩ tũrakũhete direct nomination. Finally he maũndũ merĩ Ngai athũire. Ngai nĩ athũire guoya na nĩ athũire ngui. Na Ngai ũrĩa athũire ngui rĩ Ngai ndĩmũhe rũgano rĩ maandĩko maugaga Ngai akiuga indo ciothe nĩ igĩe. Ngai akiuga nĩ kũgĩe mĩtĩ nĩ kũgĩe kĩna no we wagwatire ngui tondũ akĩũmbirwo nĩ Saitani. Ngai akiuga nĩ kũgĩe kĩ no Ngai ũrĩa wombire ngui ĩyo rĩ nĩ augĩte maandĩko-inĩ make hĩndĩ ya ũru nja hĩndĩ ya hĩndĩ ĩyo nja ngahingĩrĩria maraya nĩ ngahingĩrĩria ngui na nĩ ngahingĩrĩria andũ arĩa marĩ guoya. Nĩ ngwenda aini mũgĩe ũrũme tondũ babasi ta imagine na nĩguo thĩno ĩ maraya maingĩ ũgĩe guoya wĩkore maraya mothe ma thĩ ng'ima mwahinganĩrio na mũwĩri kanja ũnjĩre kũrĩa ũgatwara andũ acio na ngui ciothe nginya iria muonaga gũkũ irũgĩte ihiũkĩte tondũ gũtirĩ ngui ĩgwetagwo atĩ Ngai nĩakahingĩrĩria ngui no nĩagatiga chiwawa atĩ nĩakahingĩrĩria ngui no cia maburabu nĩkĩ ikaingĩra. Ndamũthaitha magi ũgĩe ũrũme ta ũrĩa weka ũmũthĩ. Niĩ ndĩreciragia nĩ nguona wa Kanja event we ndũ ũrĩa wangenia and you are a brave daughter to your pastor. Aini arĩa muokĩra magi you are brave people, men and women ordained by God to do that. Inirai Ngai tondũ mũtirainĩra ng'ethe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akaigua mwaina ng'ethe wĩ mwega mũndũ oke ũkanie kũinĩra ithe no mweta Ngai wa ngai ciothe. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ aiguaga nĩ tayari kwamũkĩra ehia o hĩndĩ yothe meka atĩa o hĩndĩ yothe mathiĩ. Bwana asifiwe sana.
na nikio gutarane kwa muini wa ndasi nikio gutarane kwa ainia gospel ya Nairobi ya Rũgongo na niguo mahurire umara ya tukionaga nginya maitho-ini maitu niguo ainia Nairobi ya Rũgongo mahurire waganu no matiraniku niguo ona kunjira gutiri muini wa gospel mukarijini mwaganu twagite na kwirwo embarababa haria athogotagira haria athogotagira atanaja recording twagite kwirwo kiria kiratuma muhurwo ni uthamaki uria muinainagia uthamaki uria murainainia niguo ura respond no wega waguo ni umwe nduri hinya uthamaki uria Ngai arugamite ona mungihota je ikuheana korabu inai munyitane muine mungihota nginya mutungatiri uria witagwo muriithi ona mutungatiri wako uria Nyandoro witagwo muriithi mugirei mumuonie kodi uria winaga muthani ndi mwene aya ni iregere tano athuria tano na tatu maria kegu mugirei mumuhe korabu na mirigi na mutikahinganirie mirango aini aitu kwenda kumwira uthiho hinya wanyu ni urume wanyu inye mutikamake ona rucio reke cai ucavwo no maririkane undu umwe cai uria nyuagwo mwana aciarwo niguo nyuagwo mundu akua wana asiwe sana niguo nyuagwo mundu akatia mundu akua hagirira andu cai muno whatever that goes around comes around wewe ukorugira andu cai mukiuga cai gwaku waikarwo thi andu manyue curu na curu nduhoraga na ihenya utindaga ugikwo your time is coming ihinda rĩanyu nĩ rĩgũka kenerai thĩna witũ mũno ihinda rĩanyu nĩ rĩgũka komenti-inĩ thĩna wa karangu mũno kwanyu nĩ gũkagĩo cancer wanjie gũcaria kũrĩa karangu aumaga kwanyu nĩ gũkagwa mũndũ na ngari age mbia cia mũnyiginyigi nĩ ũkageria gwetha ofici cia kĩengei kũrĩa irĩ na hĩndĩ ĩyo gĩetha I know in your head Ngai nĩ agakũririkania he mũndũ wathekereire whatever that goes around ainia matungatagira Ngai ungire andu ainia matungatagira Ngai ungirenga mugumo na kanyoi aconorithie ithenwa ainia matungatagira Ngai ungigoithia nyumba na itumbi nigetha nyundo econoke let me tell you your time is coming ndeto cia magici riu ni iranogiria andu na githe ti uyu haha ainuka na ki umuthi eira ararumagwo na ki no ainuka na mbia tiganai na wira wa tuhu tondu nduri ki riu umuthi andu magiko kurora udaku magie ukorwa giko na arume aini na kao matiganwo nao hatiri handu mundu aciarwo handikirwo kandi-ini na wakinyia miaka 18 magi ukahikio ni karangu hatiri handu handikirwo niĩ wanyona na muhiki na kuu kana ucemanie nani na mundu na kuu na niĩ ndimakaga niĩ no ngĩhũra mbica ndĩ njaga no mĩanĩke ngauga ndarĩ babu nĩwe wokire Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Muranika Daudi wa Kirisi huyu aumete ndonyo njeru haha araina ate Daudi murandikite na mutumia mukuru guardian angel arahikirie mundu wa miaka igana twariema no Daudi akegwire ono ngionaga cucu kena kindu na itebai na kena cekeri mwana witu ndumite handu hega na kama mumunye na mwito wakaiga toramu munyo ni gacau amenye uria wikaire haha ngora kahorera thina gutire mundu wikirwo limitation cia gikeno giake na gutire mundu wigitwo in charge ya kurora gikeno kia aria angi Bwana asifiwe sana ito tungatagira Ngai uheanaga second chances ni ndieciragia ningekira kara maica-ini makwa uria ndaigitwo ni andu haria ndacuritio na nganiko
ndeciragia nĩnganyita microphone o andũ acio maikare thĩ mathikĩrĩrie na maigue nĩndĩrauga ũndũ wĩna hakiri. Ndungatagĩra Ngai ũheanaga mweke wa gaka. Magi tũgatige gwĩka ũrĩa wĩkaga. Go on serving your God. We are behind you, and as a church, AIPCA, we are proud of you. We ina woka sade tulia maruko negera Ngai wĩhia waku tondũ na no kona ni mũtungatĩri ndĩ harĩa mbere ngoragwo hau ngĩneana wĩhia waku. Gũtirĩ no mwe mũthingu. No one is perfect. We run to God for perfection. Gũtirĩ no mwe mũtheru. Tuthiaga kwĩ Ngai gũtherio. Bwana asifiwe sana. Ũndũ tangĩkũnengera ũteithio thĩinĩ wa thĩ tigana naguo andũ a Rũirũ. Andũ a Rũirũ ũkĩra ũthiĩ wĩra waku. Thiĩ shughuli ciaku. Mũtumia aracuririe mũcere. Arenda kũragwo nĩ mũrũme na araingatwo agĩbuata chat. Imagine ũrĩbuata comments. Ũnjĩra comments 7,000 ũrĩ thomari na cia Daudi rarĩ kĩndũ 9,000. Niĩ ciakwa cia kĩro igoka kĩndũ 40,000. Tondũ rĩu niĩ makambania na niĩ o tũmehia twakwa tũrĩa twa tene. Rĩu moke thaa ici rĩu mangĩũka thaa ici niĩ kĩ mangĩnjũria. Rĩu mangĩgweta kĩ. Rĩrĩa ndanyuaga njohi na nginya kanitha sad ndĩmetaga haha inyuothe mũheraga mehia na manati ither ũkai ngamahe gĩathĩ gacoka ngamekĩra o mũndũ kanini makaringa ũguo kanitha tukauna na mzinga. Tukauna na mzinga hau nginya tũcũcũ tũkũrũ magĩcoka ũguo na magacora atĩa magacora ũguo macokete atĩa rĩu makanjũria ki. Bwana asifiwe sana. Mehia marĩa mangĩ mothe mangĩũrio mũndũ no marĩa mekaga mũhuro wake. Rĩu mahithia marĩa mũngĩrwo ma Pastor Ben nĩ mũigue nĩ arangire na rocket arathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Uranus kana Neptune kana Pluto. Hĩndĩ ĩyo mũkenda kũmenya mũno nĩ kĩĩ ndĩrekaga thĩ ciake eclipse iria ingĩ no maũndũ marĩa ingĩka no marĩa nĩ inyuĩ mwĩkaga atĩa mabiũ thaa ici twarie ma na ndina ũũ ndikwenda kwaria na ũũ no reke njũrie kĩũria kĩmwe. Inyuĩ mũrũgamĩte gũkũ toya guoko we ũterĩga kwĩhia. Oya guoko we ũterĩga kwĩhia. We nginya kuoya guoko kũu nĩ mehia. Mũndũ ũterĩga kwĩhia nĩwe guoko nĩgetha mũndũ ũcio oke ndĩmũrathe athiĩ matu-inĩ tondũ abatiĩ gũikara kũndũ kũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Magĩkũinĩra Ngai nĩkuo gwa kũhe mbeca. Ona pastor wanyu akũhoera no arĩ kũhe mbeca. Na nĩ mũĩ kwa tũtiheagwo mbeca ta makanitha maya mangĩ. Gwitũ tũheagwo tigiti nĩ athuri a kanitha. No tũrĩ atongu tũgakira. We nĩkĩo ũranĩkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũrutagĩra wĩra na moko maya maitũ. Ngai aromũrathima. Ngai wa muoyo aromũririkana. O ũguo mwaririkana ũgakũmĩrĩria Magisi ona harĩa top. Wega wa andũ arĩa methĩna na ithuĩ matihũraga kĩndũ gĩtoĩkaine. Matihũraga mũndũ ũtarĩ igũrũ. Na hĩndĩ yothe ũkaringwo nĩ mũndũ ũmenye akũringa wĩ igũrũ na arahota gũkũringa tondũ eni. Na inyuĩ aini ndĩmũkanie tigai gũcokanĩria na mũndũ. Gũkira nĩ thimbo ĩtarĩ yacongwo nĩ mũndũ. Don't revenge. Kirai. Reke ũrĩa era kĩrĩndĩ gĩikare gĩkũĩ atĩa. Ta rĩu Joyce nĩ gũtuma ũtumaga. Wacambio he mũndũ wagĩra macini nduka-inĩ yaku. Tondũ wacambio. Kwĩ mũndũ watunyira Regina wĩra wake wa kwendia mĩgũnda. Sir James ũkũ mũndũ mweheretie Azimio. Wĩtwara thũkũma Azimio. Niĩ kũnjambia nĩ kwanjeheria he baba. Yoga kwanjeheria. No ngari ĩno yakwa yerwo ĩgerage mũgũnda. Ngai witũ aromũrathima. Arĩa makũhinyagĩrĩria makoragwo marĩ ahinyĩrĩrĩku. Rĩrĩa tũhoere Magi tondũ ndĩna ndikonu wakwa haha. Na atungatĩri akwa nĩ moka. Karangu. Wĩyũmie. Wĩyũmĩtie mũno. Na baba tũtiganatige gũthiĩ gũcaria thĩinĩ. Irio wega nĩ kwaga gwĩka. Wega. Bwana asifiwe sana. Eni. Tarĩu ndĩrethagĩra kana karwaru ngoro. Nĩma.
riu marenda ndiga wira ucio wa guteithia thi ngima na niguo ma Bwana asifiwe sana. Twenda kuhoera Magi tulia Magi umuthi na nguo njega. Bwana asifiwe sana. This is our daughter in the church and we love her so much. He undu umwe nderuta ona ungimenwo ni andu othe aciari aku no magoka. Ndona aciari a Magi haha ndaigua wega muno ati ona ungimenwo na kuu he handu wetereirwo ni moko ma gukuhimbiria. Sir James ungimenwo mucie wetereirwo ni ihe ciaku cikwira baba ruta iratu rehe thogithi na hindi iyo ringi uria aragucambia ena guku majengo ona mbea itingikara gwake ni thini. Bwana asifiwe sana. Iriria Jesu akorire mutumia wari mwihia akorire mutumia anikitwo na akaigwo mbere ya andu no mundurume akahithanio ni arume aria mamwe wega. Jesu akinya akionera mutumia ucio muhera aini mwahurwo tigai gutengera social media tengerai mutharabaini hau niho hari hinya muingi. Amen. Enda muke mukwiriria haha difference tuhoere ndungata ĩno ya Ngai. Uyo na mwamurega thi kanitha-inĩ nĩ tumwendete. Bwana asifiwe sana. Na nikio twi haha nĩ ũndũ wake tatungatĩri yake. Amen. Enda mwitikire tutamburukirie Magi moko. Na tafadhali andu aria mwi guku muririkanage aini mahoya-ini o uria mumaririkanaga mucene-ini. Na mwatwanika mukageria gutwethera kihonia kia waganu witu. Bwana asifiwe sana. Mwatwanika gitumi gia tungatĩri mahunjagia nigetha macoke mete andu mahonoke. Mwatwanika hau kienda wa post ya gutwanika twetherei uteithio. Tigai gututiga tucambite twetherei uria tungika nigetha tume thina-ini nicio mwatutiga. Let us pray. Nitukwenda gugutia muno Mwathani. Nitukwenda gukwambararia muno Ngai wa mindi na mindi. Ritwa riaku ni ndumba ya ihiga haria theru moragira makahonokera ho. Mwathani tukwenda kurira moko-ini maku. Moko-ini ma andu nituthagathagetio muno. Moko-ini ma andu niho tuoneire thina. Woririe Daudi ekwenda muhũre na rũhiũ rwa njora kana ng'aragu. Agikwira ekwenda kugwa moko-ini maku tondu moko-ini macio nimo marĩ tha. Moko-ini macio nimo tukwenda kuneana Magi. Na turenda kumuneana moko-ini macio maku Mwathani. Tutekurira waganu wake kana mahitia make. Oka moko-ini maku ni ukumenya uria wikaga na ehia. Ni atwitwo mwihia na tukaneo Mwathani. Na tondu Mwathani wokire ni undu wa andu acio amukira ndungata yaku nigetha umutungate. Nitukwenda kumwitiria hinya. Nitukwenda kumwitiria hinya Mwathani uria umanaga na kuriwe. Uria araga andu aku makaigua ngoro ciahona ira ngoro yake. Uria araga andu aku Mwathani magacokwo ni thayu onake murehere thayu. Rĩrĩa wacemania na mutumia mwihia woririe ũrĩa ũtarĩ wehia guoko igũrũ o ihiga mũgũthe. Nĩtũkwenda kũneana mũndũ ũyũ moko-inĩ maku tondũ twĩ thĩ ĩrĩa waigire waganu ona ithuĩ no tũwĩhagio tũiguĩre. Moko marĩa mothe matambũrũkĩtio nigetha mokĩrĩre wĩra ũrĩa Magi arutaga wa gũkũgoca ũromagondora Mwathani. Maitho mothe ma nduma maria matumetwo macothererie kuonekaga downfall yake marogea gutumuma. Ni kuri ndungata ihuraneirio hamwe nake na igekirwo nguraro thiini wa ritwa ria Jesu. Maandiko marauga we ni wohaga nguraro no kahonia andu aria arwaru. Honia andu acio hamwe na Magi thiini wa ritwa ria Jesu. Nitwakugengera wini wa Magi na tondu ainagira mundu ainagira we wigocithie na muiritu uyu. Mwathani we ni arũmbũyagio ũtukũ na mũthenya na nĩ ũkenagio nĩ andũ arĩa matindagĩrĩra ndeto ciaku. We nĩ ũtindagĩrĩra ciao tindĩrĩra cioyo. Nĩngwenda kũrathimithia andũ aya othe mokire nĩgetha matuĩke kĩrathimo harĩ Magi. Mwathani ũkĩrathima andũ arĩa angĩ ndũkahetũke andũ aya. Mũndũ ũkwĩrirĩirie Mwathani muonekanĩre harĩa mũndũ etereire Ngai ũka rigicĩria maũndũ mao
uguo maikara undu-ini wa magi ona waikara maundu-ini mao tindirira maundu mao maithori maria manarirwo ni andu aya Ngai uromagiria hamwe na magi ni ngwenda guturanira aini Ngai riu ni kimera kiao gia kunyarirwo uyu ti undu mweru ona andu aku ni manyaririrwo mandiko-ini rugama uhumbire ndungata ciaku rugama Mwathani ugitire wini wao rugama Mwathani ukunike kiheo kiao rugama Mwathani uruga ministry ciao itikagwe wi muoyo Mwathani itikagwe wi na hinya Ngai itikagwe wi giti-ini kionene andu no moneke ta mari anene no mwena witu worio ni ukugwa ngiri na mwena wa umotho ni gukugwa 10,000 tondu we niwe Ngai uria tutungatagira ni twarathima magi na ruciaro rwake twarathima magi na family ciao maundu-ini maria ukumwerekeria she is blessed and not cursed riu ni twamurathima in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Aria marakuruma magi marakuruma mena makeup marakuruma wina makeup ona ithuĩ maguta maya tũgũgũitĩrĩria tũtekwenda kũmenya ũrĩa gwĩka inya ũrĩa ũkoragwo haha ona magi nĩ aũĩ kanitha witũ twĩtĩkĩtie maĩ matheru mwaki mũtheru na maguta matheru magi wĩitĩkangi wa maguta nĩguo Njerũ aratwĩrire nĩ ũninaga ũkombo mũciĩ wĩitĩkangi wa maguta nĩ ũninaga gĩconoko mũciĩ maguta maya marokwĩrĩra gĩconoko wathiĩ mbere ya Ngai kũmũne waganu waku awamũkagĩre agagũtua mũthingu tondũ nowe wĩ hinya wa gwĩka andũ ũguo andũ ona mangĩ comment andũ 40,000 matingĩgũtua mũthingu Ngai no ũtuaga mũndũ mũthingu nĩ tondũ wa maguta maya maya marokwaragĩrĩria marokũrũagĩrĩra marokũhingũragĩra njĩra maromemenderaga thũ ciaku harĩa ũgathiĩ wage njĩra ukahingũrĩrwo nĩ maguta maya in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit.